Mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 ũrakorirwo nyũmba-inĩ yake itũũra-inĩ rĩa mũthuri wa Narok, arĩa mamũĩ makiuga ona gũtuĩka nĩ ararĩ na mũrimũ wa cukari matirĩ maramenya kĩrĩa kĩramũragire, kuona no mwĩrĩ wake ũrakorirwo gĩtanda-inĩ. Niĩ tũtiĩrĩgaine nake gũcoka kũigua atĩ nĩ mũrwaru, ira ndamũhũrĩra thimũ aranjĩrire nyina ndĩbu niĩ ndĩ mũrwaru ũka ũgere haha ũkĩndoraga. Ndĩramwĩra nĩ ngũka ngĩkororaga, niĩ ndinahota kũmĩkiuga kũmũrora, ndĩrauga nĩ ngũka hwaĩ-inĩ, ndĩratukĩrĩrwo. Rĩu ũmũthĩ nĩguo njokire nginyĩrĩirwo nĩ riboti atĩ akuĩrĩire, atĩ wa Mange nĩ akuĩrĩire nyũmba. Agĩkathĩrĩrio ta mũndũ ũtararĩ na ũũru na mũndũ, arĩa mariganĩtie maugĩte aratindĩte o wega na ũrĩa ũramũtungatagĩra mawĩra-inĩ ma mũciĩ, agĩũka bũa-inĩ kũmũretera ndawa nĩrĩa arakorire nĩ akuĩte na aroya ikinya rĩa kũbũra riboti kwa borithi. Asubuhi akaniambia nimpikie kauji. Kumpikia kauji nikasema wacha niende nikatafute pesa ya kwenda kumnunulia dawa. Kurudi ile uji nilimwekea nikapata ameaga. Nĩ mũtumia mwega tuikaranĩtie nake ha itũũra-inĩ na tutironete ena thĩna na andũ a itũũra. OCPD wa Narok Frederick Ashiandu augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ, akĩũria mũndũ ũngĩkorwo na riboti cimwĩgiĩ ekinye ceceni-inĩ ĩno nĩguo ateithĩrĩrie maobithaa na gwĩka ũthuthuria. Haieleweki hasa chanzo cha kifo hiki, maana alipatikana tu amelala na amekufa hivyo. Mwili wake uliweza kutolewa na ulionekana ukiwa na jeraha moja kwenye mguu wa kushoto. Polisi wanaendelea na uchunguzi. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Narok. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.